Akiaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ole Source, mwarimu munene augite ati kuri na airitu 1,000 makiria ma anake aria meyandikithitie guthomera kothi ngurani, guku akiuga ati ni wega anake moye itemi ria kwagirithia miturire yao na githomo giki. Mwarimu uyu augite ati arũme aingĩ marĩkia kĩrathi gĩa form 4 marahanyũkĩra ũtwarithia wa nduthi na mĩeke ya gũthoma ĩgatigo ĩgĩtharanwo nĩ airĩtu. Thukuru ũyũ no wandĩkithĩtie na njĩra nene kuongerereka kwa airĩtu arĩa macagũrĩte kothi cia waki na ũturi iria na hau kabere ciakuruhanagio na arũme. We really need to appeal for the boy child to enroll in TVET institutions. Because the enrollment, even the recent enrollment, when you see two statistics, it is the girl child who is really focused. Even the course they used to be dominated by male students, and now the female students are taking over engineering courses. Arutwo aria mekirathi merite aruna ao matige gutaho ni ithukuma ria thikũ nini rĩrĩ mangĩgwatĩra gĩthomo gĩcenjie miturire yao na mieri ina tu. Wale mafundi ambao teknolojia imewapita kidogo, sio lazima pia ukuje ukaa hapa usome tuseme mwaka moja. We have short courses like the TVET courses. You just come here, take the TVET course in electrical. You can do it for 4 months and you get your certificate. Arũgamĩrĩri a thukuru ici makoretwo makiandĩkithia wĩingĩ wa arutwo ica-inĩ ikuhĩ thutha wa kwaga wa gũthomithia kwa ihinda iraya, ĩndĩ ũgarũrũku wa ũiganania wa arutwo gatagatĩ ka airĩtu na arũme marauga wagĩrĩire kwarĩrĩrio na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.